Ngai wa mothe ona ira ona tene na tene Ngai. Nikio ni turambararia ritwa riaku na tukaiga gutiri Ngai ungi tawe. Kuona uria uthiite utwaranite na ithue ati kuma riria kuma Januari na twe December ni urehanite na ithue amukira ngumo no goci. Twina ngatho nyingi tungigucokeria ni tondu wa mawiko maku. Riu ni tuoka na nigetha Ngai mwega tugucokerie ngatho gituhe kiambiriria kiega na gitagati ona kirikiriro. Riria turima thiini wa gikaro giki Ngai turiuga ni tuikite wa guturana na ithue. Kirekereria roho waku mutheru riu oke na nigetha atuike wa gwita wara thiini wa gikaro giki. Niwe twehokana niwe tweterera tukihera mehia maria mangigiria uke na nigetha tuike wa gukorwo twi hamwe na ithue. Na ni thiini wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũ wa Jesu Kristo mwathani mwaku twahoya. Amen. Praise and worship team. Praise. Bwana Yesu asifiwe. Oya guoko gwaku iguru. Oya guoko gwaku iguru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuhurire Jesu ruhi nigetha tuinire Jesu. Ni haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, ni haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.